Thirikari nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩgĩtĩkĩra kũrũngwo icũrĩ nĩ honge ciothe kwanjia makanitha oro hamwe na honge itarĩ cia gĩthirikari na nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩa waki wa headquarter ya kanitha wa AIPC mwena wa Karimandia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria na nĩguo mahote gũthondeka kũrĩa kũngĩkorwo gũkĩogoma. Kwa hivyo tuko wazi kupokea maoni vile tunaweza boresha utendakazi wetu kama serikali ili mwananchi apate manufaa zaidi. Na sisi tunapokea maoni ya wananchi, maoni ya kanisa, maoni ya vikundi visivyo vya serikali, maoni ya vizazi vyote, wazee, akina mama na hata vijana. Maoni haya yatatusaidia katika kujenga Kenya bora zaidi. Kindiki augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wamathurire na nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire. Older people, younger people, men, women, everybody, they have a right to give us views on how we can improve our governance and make our country work better for the sake of the people of Kenya. Augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩria tũrĩa nĩme makorwo makĩrĩa indo cia mũingĩ na njĩra ya ũici, akiuga atĩ arĩa othe magũkuruhania na ndeto ĩno nĩ magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho. Us to be modest, to have a small, lean, effective government and to respect public property so that people who steal public property find their way to places where criminals belong. Hatutajenga nchi kama tunaendelea kuibaiba mali ya umma. Igongona-inĩ rĩrĩ ateti matinagĩa na kanya ga kwarĩria mũingĩ, makiuga atĩ ũyũ nĩguo mũtaratara mwerũ. Profesa ukituongoza na rais akituongoza, let us depoliticize our society and our country. Tuache kukaa siasa 24/7. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karimandia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.